ceceni ya Inoro TV. Hoka mwiroreri no urathie na mbere na mihango yaku ya hwaini hore hothe ungikorwo ri tugakwamukira mitambo-ini ya Inoro TV tukumenyithie mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie njitagwo Gathoni wa Jehia, na tukwambiriria na riboti igie kuhunduka na mucii kwa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua uria wamukirirwo ni atongoria matiganite hamwe na arumiriri yake kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Hau kabere ni kuma na nditimurano atongoria ayo hamwe na muingi uking'ethanirwo naguo ni borithi kiharo-ini kia JKIA, ona gutuika thutha ucio ni mathire na mbere na muthabara wao onginyagia barabara-ini ya Mombasa Road, na gutuika ona kuu ni kugeire na nditumurano kuria kugeire na gikundi kia Nyanake kiria giguikagiria andu mahiga. Ugiteri ni ukugacirithitio na njira nene guku atongoria aria manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua magithie na mbere na kuhinyiriria ati no meguthie na mbere na mwita wao wa gutetera mu Kenya na gutigirira ati bururi ni watongorio na njira iria yagiriire. Gachagua acokereirie thutha wa gukorwo ari icera bururi-ini wa USA kwa hinda ria ciumia 6, akiuga acokereirie niguo kwihaririria mihango-ini ya ithurano nini iria igakorwo igitabanio mweri-ini wa 11. Na mwiroreri ni tugukorwo tugikurehera riboti ona njira ndikiru mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini. No tugithie na mbere, Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni areganite na miario ya President William Ruto ya kuga abunge na makiria amemba a kamiti itiganite cia bunge ni metagia mahaki niguo mahitukie ndereti kana kwehereria atongoria amwe maroro. Wetangula augite abunge mararuta wira wao na waigiririki, riu akienda President atamanie wira uria ari naguo. We had the thrust to take off. We are now at cruise altitude or cruise mode, and we must maintain the momentum as the destination is fast approaching in 2027. And it's for these reasons, Honorable Speaker, why we are here today as leaders to renew our synergy as we work together to deliver for the people of Kenya. The person who is bringing the allegations must come with a proof. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. And without integrity, even the best executed roles are without impact. And without integrity, leadership means nothing. It fails. Honorable members, the question of integrity is therefore not a choice of what is convenient, but a choice of what is right. As leaders, we must lead from the front by upholding integrity in our different roles, and in this regard, in executing your roles as chairpersons of committees. Aikari aria marigiceirie iria ria Baringo maraikarana hahu thutha wa mai iria-ini riri kuongerereka na kwambĩrĩria kũingĩra thĩ nyũmũ kuria mai maya mambĩrĩirie guthararia ukui barabara-ini nene ya Marigat guthie Chemulingot mwena wa Loruk. Aikari riu maikitie ihoya kuri ruhonge rwa Kenha kumathondekera barabara ingi ya kuhuthira makiria riu cukuru cirorete kuhingurwo. Karega wa Buthia no twarire riboti ino. Iria ria Baringo rikoragwo riri gitumiro kia agendi, indi muingi uria uikaraga hakuhi na iria riri marauga mai makoretwo makiongerereka kuma mweri wa gatandatu, undu uria waya kuiga miturire yao ugwati-ini. Ahuthiri a barabara ya Marigat guthie Chemulingot mwena wa Loruk riu marakaya ni mai maya kuna na kuhinga barabara ino magitigira ukui wahota gutherera ona makiria. Maji ya bahari imeongezeka na inaona imejaa, imefunga hii barabara
na imeanza mwezi wa 6 mwaka huu. Miaka zilizopita 2022 serikali pia ilijaribu, ikakuja ikatuwekea ilikuja ikapandisha kidogo barabara. Kena ilikuja ikaweka barabara ikapandisha kidogo. Kuona thukuru irorete kuhingurwo maikitie ritana kuri thirikari gwika mituki niguo kumathondekera barabara iria mangihuthira. Hii ikijaa barabara haitapitika, na tunaona mashule mengi ambaye katika upande ule mwingine inaweza kutatiza wanafunzi kufika huko. Hata nyinyi kiona naona imaje walipopiga shule, hata watoto takosa mahali pa kusomea na mahali pa tapitia tena wapi alafu upiga shule. Tunaomba tusaidiwe na temporary means yenye wanafunzi shule kifunguliwa watatumia kupitia kwenda shule, either boat, serikali itume boat hapa for the meantime kabla waje wajenga barabara. Oho maugite miturire yao iri ugwati-ini kuona nguo na ing'ang'i ni ciambitie kuoneka hakuhi na cikaro cia andu. Kwa hivyo tunaomba serikali waweze kufikiria njia ya kuweza kusaidia sisi ili wafanyabiashara wetu waweze kutembea na kufanya biashara bila tatizo. Lakini kuja kwenda kununua vitu center hapa imekuwa ni shida. Lazima nipite kwa maji. Na hata watoto wadogo sasa si watume hata kwenda kununua vitu mtaani, sababu hii maji watakutana na mamba ndani na hawatakuwa salama kabisa. Tunahofia huwezi kupita kwa miguu kwa sababu kuna mamba hapa, kuna kifiboko ambaye inaweza kuwa tikikresi. Ngiribotera Inoro TV ritwa ria kuonekarega Wabuthia. Karerigete wa kamiti ya barabara bunge-ini ya bũrũri George Kariuki uria niwe mũmbunge wa Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga arauga bajeti-ini ya nyongerera iria iroka mweri-ini wa 11 ni megwikira kigina kia waki wa barabara cia matura. Aritie ũũ mena bunge angĩ mwena wa aria mari mwena wa thirikari me mwena wa Ithanga Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Joseph Wachira ni aratariria. Akiari hĩndĩ ya mũcemanio wa GAF mwena wa Silanga Ithanga Gatanga, mũmbunge George Kariuki ũrĩa niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara bunge-inĩ ya bũrũri augĩte mweri-inĩ wa 11 nĩrĩo mekũhĩtũkia bajeti ya njoherera ya gũcokereria waki wa bara cia matũra. Na thutha wa ceceni ĩno kũmũrĩka gũthũka kwa bara imwe gũkũ Ithanga, mũmbunge Kariuki augĩte icio nĩ imwe cia bara iria ikwanjia gwakwo. Barabara ĩno ya Kaduri handũ hetagwo CDF na barabara ya Headpo gũthiĩ nginya kwa Jimmy. O barabara budget ĩno tũroka gwĩka ya supplementary 1 mweri wa 11. O barabara ni tukuhe milioni 10 nigethe thondeko. Na bana Madam Betty tumuongezee milioni nyingine 30, akuwe na milioni 50 atengeneze barabara zetu hapa. Barabara thondekwo leo. Ithondekwo na thirikari ĩrĩkũ? Ithondekwo na thirikari yao. Aritie ũũ mũcemanio-inĩ wa kĩgĩna kĩa GAF kĩa mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, kũrĩa hamwe na ambunge angĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe. We want to request for amnesty za pikipiki zote za vijana ambazo zimeshikwa. Rais hata kuwa napeana pikipiki na nyinyi kazi yenu ni kushika pikipiki. Kama umeshika mtu ni petty offender na alikuwa na pikipiki yake, akienda kotini ahukumiwe, atilia pikipiki yake. Ngiribotera Inoro TV kuma Silanga Ithanga Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ruhonge ruria rwakaga barabara iria nene bũrũri-inĩ rwa Kenya nĩ rwanĩrĩire gwaka werũ ndaraca ũgwati ya nithi barabara-inĩ ya kuma Embu gũthiĩ Meru. Ruhonge rũrũ rũrĩtie aki a mabarabara arĩa marenda kũheo kandarathi ya waki wa ndaraca ĩno gũikia mahoya gũgĩkinyĩria tarĩki 4 mweri ũkĩte wa 9. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno.
Thutha wa miaka mingi ya kigiriko na maithori kumana na ikuo iria ikoretwo ikiumana na mitino ya barabara daraca-inĩ ũgwati ya nithi barabara-inĩ ya kuma Embu gũthiĩ Meru, gaceneni ka mwĩhoko kũrĩ matereba ahũthĩri a barabara ĩno hamwe na aikari a kaunti ya Tharaka Nithi nĩ gacũnĩirie. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rũrĩa rwakaga barabara iria nene bũrũri-inĩ Kenya kwanĩrĩra waki wa daraca ĩno werũ. Notithi-inĩ kũrĩ aaki arĩa maramereria matakandarathi ĩno, rũhonge rwa Kenya rumũrĩtie gũikia mahoya ma gũkinyĩria tarĩki 4 mweri ũkĩte wa kenda. No mbere ya gũikia mahoya ma kũheo kandarathi, Kenya yũrĩtie arĩa othe marahĩahĩa gwaka werũ daraca ĩno ũgĩkinya mũcemanio-inĩ kĩũmbe tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ taũni-inĩ ya Marĩma, kilomita nini kuma daraca-inĩ ĩno, nĩguo meyonere wĩra ũrĩa umetereire hamwe na kũheo mwerekera nĩ rũhonge rũrũ rwa Kenya. Kenya yugĩte gũtirĩ mahoya ma kũheo kandarathi magathingatwo kũrĩ aaki arĩa matagekinyia mũcemanio-inĩ ũcio. Wanĩrĩri wa kandarathi ĩno ũkĩte thutha wa mũcemanio wa atongoria a kaunti ya Tharaka Nithi na President William Ruto thingirainĩ wa gĩcigo-inĩ thiru, kũrĩa President eranĩire no mũhaka daraca ĩno yakwo werũ. Muliniambia mahali tutakosania na nyinyi ni Nithi Bridge. Si muliniambia hivyo? Muliniambia hii tengeneza hii Nithi Bridge ama tutakosana. Na nilisikia. So hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Mnanisikia? Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi. Lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. Kurigana na President, mishoroka na design ya daraca ĩno nĩrĩkĩte kũrĩkio, akĩanĩrĩra wakio nĩ ũkarĩkĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mimi nimeangalia mwenyewe, hiyo design iko sawa sawa. Sasa itanyorosha hiyo Nithi Bridge, badala ya kupiga kona kona ndio watu wanazama ndani, tutanyorosha vizuri. Sawa sawa. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi. Ama namna gani? Mimi sitaki kesi na nyinyi na wale watu wengine. Hiyo nitamaliza kwa sababu ni kweli imeleta hasara nyingi sana kwa watu wa Kenya. Si ndio? Si imeleta shida mingi. So it is a very expensive bridge, but we must do it to save lives. Daraca ĩno ya Nithi ĩrĩa yakirwo mwaka-inĩ wa 1984 ĩkoretwo ĩrĩ daraca ya maithori thutha wa magana ma andũ gũkorwo magĩte mĩoyo yao. Mĩikũrũko na ithioro cia daraca ĩno cirĩgĩrĩirwo kũrũngwo nĩguo kũhũthia mĩthiĩre daraca-inĩ ĩyo. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ciringi bilioni 3.4 nĩcio itũmĩirwo thibitarĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA nĩguo kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigitani, ndawa, ũrigitani wa mĩrimũ ya meciria o hamwe na gũthĩnjwo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Mercy Mwangangi ĩgiĩ marĩhi ma mweri wa kanana, augĩte igũrũ rĩa bilioni icio 3.4 nĩ yongereire ciringi bilioni 1 irĩ kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra motungata ma gĩkĩro gĩa thĩ na ciringi bilioni 1.7 irũgamĩrĩre motungata ma higo na ngoro oro hamwe na gũthĩnjwo. Maya mokĩte rĩrĩ thibitarĩ imwe cionanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ ũrĩa mũbango wa SHA ũraterebwo kuona kũrĩ na kĩgĩna itamũkĩire na kĩrĩa mamũkĩrĩte ti kĩiganu kana ti kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na mwĩroreri, hau nĩho tũratirihĩra mohoro maitũ ma matemo mohoro mangĩ na njĩra ndaya na ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.